Nĩ itũra-inĩ rĩa Gĩkĩndũ mwena wa Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a. Gĩcigo gĩkĩ gĩkoragwo kĩgũmĩirwo makĩria nĩ riũa na maruru ma rĩera gũcenjia, ũndũ ũrĩa watũmaga arĩmi makorwo matarĩ na magetha mega. No thutha wa arĩmi aya kũiyũkia ũrĩmi ũĩkaine ta conservation agriculture kana CA, ũrĩa mũndũ ahandaga na gũtigĩrĩra ria rĩrĩa rĩamera mamunyaga na kũrĩtiga mũgũnda, rĩu makoretwo makĩgetha cia kũrĩa o gwata cia kwendia. Atona mbura ĩngĩaga kura, ndũkaga kũrĩa na kuhurana. Ũrĩmi ũyũ ũrabatara ndũkae kũrĩma kana kuruga tĩri waku na thecio na kana icembe, ĩndĩ no gũtũgũta kana kũmunyaria na moko, ũcoke ũteme marima marĩa ũtanyĩte kũhanda irio ciaku ũgĩtũmĩra rũrigi rũigananu. Ndũkanĩkĩre tĩri waku riũa, amu mahuti maya nĩ mahotithagia tĩri kwĩigĩra maĩ kwa ihinda iraya, atĩ ona riũa rĩngĩara atĩ rĩtitoragia mĩmera yaku. Hĩndĩ twahanda indo inyitanĩte nĩ irateithania, tondũ indo ta njahĩ, mboco na njugu nĩ leguminous kana nĩ ciongagĩrĩra ũnoru wa nitrogen thĩinĩ wa tĩri. Nĩ nĩmĩte mboco, nĩ nĩmĩte waru na mbembe, na ndĩna kĩndũ gĩgwĩtwo green gram. Na hihi magetha ma arĩmi aya mahanaga atĩ ũkĩringithania na hau kabere? Na kuma ndakomania mũgũnda, kĩmera kĩrarĩo kĩrayanĩtwo mbembe, nĩ ndahotire gwĩgethera mbembe ngonia ithano. Nĩ ũrĩmi ũrongoreirie kũnina ng'aragu arĩ gĩtugĩ kĩmwe gĩa thirikari ya Jubilee, kuona kũrĩa kũmũ no kũhandwo na imere. Mbembe ici irurĩtio nĩ ũndũ wa ũrĩmi mũgacĩru ũĩkaine ta CA, gũkũ rũhonge rwa ũthii wa na mbere wa kanitha wa Anglican ADS rũkĩhoya arĩmi aingĩ ũrĩa kwahoteka kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ ĩrĩ ta njĩra ya gwĩtiria ng'aragu. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Gĩkuũ thĩinĩ wa wodi ya Mbiri Kiharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.